chamenche wa digirene ke ta hetirie ha ka fogetirite mahetia makwa niguo ngoro yakwe hote kuiganira hote kwihura maithori maya mawendo kimenye ni ha muzima ndahetirie Imodo yaga message ndocokagia ni watumire ndimene muno baby ti uragia ni otha kamuzi maitare kanane ukara batio tago kenirie kanane ukara batio tago kenirie wadigire neke dahetirie ha kafugetirite mahetia makwa Niguo ngoro yakwe hote kuiganira hote kwihura maithori maya mawendo kimenye ni ha muzima ndahetirie Aciari arata akwa na gicagi giothe ni moya ti muzima ndi kindu waku Nida shorete to kigia to na nawe onani doe nida tweka mama yaku onani doe nida tweka mama yaku wadigire neke dahetirie ha kafugetirite mahetia makwa niguo ngoro yakwe hote kuiganira hote kwihura maithori maya mawendo Kimenye ni ha muzima ndahetirie Ni gutumiire athuri atie gikuyu-ini Na ng'ang'a mucii-ini uria wa Kiumi Stillwater Kamau Justin ni mwendia wa mituba Umere ni ha muzima ndakuhitirie Umere ni ha muzima ndahetirie Wadigire neke ndahetirie ha Kafugetirite mahetia makwa Niguo ngoro yakwe hote kuiganira Hote kwihura maithori maya mawendo Kimenye ni ha muzima ndahetirie Muheshimiwa Gathe wa Jeri Tajoreria Ni hata hetirie Goro ino thaka ya wedo wako kirie Ukimia kiriria mwaki wa mafefe Na todo miakeno No ira tengera No nyende gukigia muthuri na twana No diwe kana goro No yende chari uki Ni wahetirie we switi niko diga Wadigire neke ndahetirie ha Kafugetirite mahetia makwa Niguo ngoro yakwe hote kuiganira Hote kwihura maithori maya mawendo Kimenye ni ha muzima ndahetirie Studio 56